Good. Nĩ mwarĩkia kwarĩrĩria ciĩgiĩ ũhoro wa ũteti mwĩna Kamau wa Kang'ethe na maima na mũmbunge wa kũrĩa Bahati, na nĩ na nĩ ngũthikagĩrĩria nderetio na ngwĩhoka nĩ wathoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ mũndũ ũcio ũrĩa ũceragia cararũkũ, mũmbunge wa Bahati ũgwĩtwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Rĩu ndĩrenda twarĩrĩrie maũndũ mangĩ megiĩ mĩciĩ-inĩ itũ na maũndũ marĩa tũikaranagia namo, na makĩria nĩ ngwenda twĩyũrie ũhoro wa akũrũ aitũ. Hau hanyu gĩcagi, hau hanyu mũciĩ kana kũrĩa ũikaraga, nĩ harĩ mũndũ mũkũrũ ũikaraga e ika na gũtirĩ mũndũ ũthiaga kũmũria ũrĩire kĩ, ũraire atĩa, ũnyuire kĩ, ona kũmũria tũkuo twaku ũhũragĩrwo nũ, kana ũngĩenda gũtwĩra atĩa, kana ona mũndũ wa kũmũthikĩrĩria, kana ona nginya ũraigua atĩ mũndũ nĩ araima nja akora handũ. He mũndũ ũrũgamagia mũndũ ũcio mũkũrũ akamũria wathiĩ kũ ba, wathiĩ kũ awa, wathiĩ kũ maitũ. Nĩ kũrĩ andũ marũgamagia andũ acio. Ũmũthĩ rĩrĩa twarĩrĩria icio ciĩgiĩ andũ aitũ akũrũ, akũrũ aitũ, endwa aitũ, nĩ aitũ, nĩo twĩtaga senior citizens, nĩo matũrerire, nĩo matũciarire na nĩo me mbere itũ. Tũngĩaga kũmatungata megũtungatwo nũ? Niĩ ndirĩ haha ngwĩre niĩ nĩ kana wĩra ũcio nĩguo ndutaga. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra ũcio na ũthomeire maũndũ macio megiĩ ũhoro wa ũtungata wa andũ arĩa akũrũ. Etagwo Wanjikũ wa Kairũ. Kũrĩa Nyĩrĩ andũ mamũnanagia makamwĩta atĩ Cikũ Kahoi. Na ahoyaga, ndahoyaga we eteithie, ahoyaga nĩgetha andũ aya akũrũ mone kĩndũ na maikare wegega makĩria. Mena mathĩna maingĩ na nĩtũkũmarĩrĩria. Amwe nĩ morĩte, amwe nginya nĩ maranyitwo kĩa hinya. Waiguĩte, nĩ ũiguĩte mohoro ma, nyũmba-inĩ cia mohoro atĩ mũtumia mũkũrũ nĩ anyitwo kĩa hinya agĩtu, na akoragwo, na angĩ nĩ nginya magĩtunywo taitũ, angĩ nginya mbeca cia andũ akũrũ. Cũcũ we ũranjĩndũra nĩ njũĩ na ndoko ndũramenya mbeca cia andũ akũrũ ũrĩa ikinyagĩrwo. Mathĩna marĩa mũragerera ũmũthĩ nĩmo tũrarĩrĩria. Ũmũthĩ twĩ nawe cũcũ na twĩ haha nĩ ũndũ waku, nawe guka twĩ haha nĩ ũndũ waku, nawe we mũndũ wĩna mũndũ mũciĩ twĩ haha nĩgetha tũgerie gũkuonia ũrĩa ũngĩhota gũtungata cũcũ wanyu kana guka wanyu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kĩũria gĩaku kana woni waku tũtũmĩre namba itũ ya SMS nĩ 2248, na no ũthiĩ nginya Facebook page ya Inooro TV tũkoragwo live, kana no ũthiĩ kana no tũcoke warĩrie na ithuĩ kũgerera namba itũ ya SMS ĩrĩa ingĩkwĩra nĩ 2248 kana 22488. Nake ngũnyite ũgeni ngwĩrie wĩ mwega mũno. Rĩu rĩ, tondũ wĩ wa Nyĩrĩ rĩ, ithuĩ tũkũgeithia rĩu kĩnyĩrĩ tũrĩa tondũ tũtithianĩte kĩmĩaka, tũrĩ hakuhĩ marika mamwe, njagĩrĩirwo gũkũgeithia atĩa? O ũguo wangeithia, wĩ mwega. Wĩ mwega. Ĩĩ. No korwo wĩ maitũ ingĩakũria wa kĩa Wa maitũ. Maitũ na ningwĩre wa kĩawa. Ah, very good. Karibu sana. Asante sana. Happy New Year. Happy New Year to you, my dear. Ĩĩ, twĩ ũhoro wa Purity. Purity Elderly Care Foundation ĩrĩ o kuo na nĩ ĩratungata andũ akũrũ kawaida. Nĩ tũrageria mũno tuone kana nĩ tũkũ expand, tondũ nĩ ngũkwĩrĩte alia andũ akũrũ matirĩ Nyĩrĩ. Mũtige kuoneka ta tu mũrĩ a Nyĩrĩ tu. Ĩĩ, nĩ Wanjikũ wĩ Nyĩrĩ na nĩ Wanjikũ kanua kanene thĩinĩ wa Nyĩrĩ. Nginya magagwĩta Kahoi. Nginya makanjĩta Kahoi kana Wanjikũ wa andũ akũrũ. Ĩĩ, na nĩ njũkaine nĩ kũhoya ngĩthiĩ, nĩ hoyaga mbaũ, nĩ hoyaga ngũ, nĩ hoyaga ibiriti, nĩ hoyaga irio, nĩ hoyaga hama, nĩ hoyaga thaburia, nĩ hoyaga ũteithio, nĩ hoyaga diaper. Rĩu wĩra wakwa nĩ wa kũhoera andũ akũrũ, rĩmwe kũmakenia, rĩrĩa rĩngĩ nĩ kũmateithia kũringana na thĩna ũrĩa mũndũ arĩ naguo. Na ndirutaga wĩra ũcio ndĩ ika, nĩ ndĩ atumia ndutaga nao, ta nĩ ndĩ erĩ metagwo Rachel, nĩ ndĩ andũ tũrutaga nao thĩinĩ wa macinani. No rĩu tũraugire Wanjikũ ararora andũ akũrũ a bũrũri, ti andũ akũrũ a Nyĩrĩ tu. Nĩ Haya. tondũ andũ nĩ makiugaga, "Ĩ, Nyĩrĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno akũrũ, monaga mathiĩ kĩharo." Tũngĩthiĩ Baringo makumire oro ũguo. Tareke kũrarĩ thigũkũ. Hĩndĩ ya mathigũkũ-inĩ andũ acio nĩ mararorirwo mũno. Mũno. Andũ makamatwarĩra indo, makamatwarĩra irio, magathiĩ magakenanĩra nao. Ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũramona. Ĩĩ, magathiĩ Maikarĩte ũguo marĩ ike. Ĩ, mathiaga makaiga irio hau, kaburugo kega gakaigwo hau, magacoka magakua ngũkũ iria mũkũrũ ũcio arĩ nacio. Na tũtũma. Na tũtũma na tũwaru. Matwara mĩgate cia ciringi maybe 10,000 rĩ, marĩkua indo cia mbeca icio. Rĩu atiga mũndũ ũcio atakũrĩithia ngũkũ ciake. No nĩ mathiĩ, nĩ tũtwaraga thigũkũ tũkariganĩrwo nĩ andũ, ũgacoka kũu rĩngĩ Easter, ũthiĩ ũ drop kaburugo, ũcoke wĩre ciana tũthiĩ na gũkũ Masai Mara kana tũthiĩ kũrĩa kũngĩ. So tũthiaga o hĩndĩ ya thigũkũ. Hĩndĩ ĩno ĩngĩ nĩ kũhũra thimũ kũria ũhana atĩa, ke ngũtũmĩre 500 ũgũre mahĩndĩ ma thubu. Nĩguo andũ mekaga during the holidays, na nĩ ndĩronire ũguo mũno. Harĩ mũndũ ũranjĩrire ira athire kwa nyina na ithe, aikarire ndagĩka nini akĩco, ah, niĩ ngĩcoka. Matirenda nginya kũingĩra nyũmba kũrĩa marereirwo. Tondũ kũranunga mathugumo. Kũranunga mathugumo, ti Kwĩna gũtheru. iroboto, kwĩna thuya, kwĩna ndutu. Ĩĩ, ti gũtheru na ndangĩingĩra ningĩ atherie. Rĩu ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ningĩ ndĩrona atĩ tũtiratungata andũ aitũ akũrũ ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tũrigĩtwo na, ĩĩ, ũguo nĩ tũrigĩtwo mũno na nĩ tũriganĩirwo kũrĩa twarereirwo atĩ tũtingĩingĩra tondũ na nĩ kwarereirwo. Ndũngĩrara kũu no ũthire ũkauga ĩhĩ ciana ciakwa itingĩrara gwa cũwe. So nĩ twĩkĩte ũguo na mũno tũtiraria ũhoro wa ti andũ tũrahũra, nĩ kwaria cararũkũ ũrĩa kũhana. Nĩguo. Reke tũke mathĩna marĩa andũ, ndũngĩaga mathĩna marĩa wonete atumia acio akũrũ na athuri acio akũrũ maragerera. Either ena andũ ao kana ndarĩ, kana ena mbia kana ndarĩ, no he maũndũ marĩa mũndũ akũra mamũkoraga. Mũndũ mũkũrũ mũno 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 akũra rĩ, nĩendaga kwaria. Koguo rĩ, angĩaga mũndũ wa kwarĩria nĩ tuĩkaga lonely. Ũgakora mũndũ nĩ arecokia, nĩ arenda gũkwĩra maũndũ ma tene, nĩ arenda gũkwĩra ũrĩa areciria. Loneliness nĩ kĩndũ kĩmwe. Mũndũ wĩna indo kana mũndũ wĩna andũ ao, loneliness nĩ kĩndũ kĩmwe. Ihoru, tũrĩte. Ihoru, ihoru. Ihoru. Akaigua ndarĩ na mũndũ mararanĩria kana aikarĩte ika. No ũngĩthiĩ ũikare nake ithaa rĩmwe tu rĩ, warie nake biũ, nĩ ũkuona mũndũ ũcio nĩ akwenda mũndũ wa kwaria nake. Number two, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo stigma. Stigma ndiũĩ tũkũmĩta atĩa na Gĩkũyũ. Stigma nĩ ũrĩa ũraikara kũrekererio, tiga tiga abandonment. Nĩ ta kuga stigma nĩ kũmenwo. Nĩ gũthitũkania. Nĩ gũthitũka, ĩĩ. Wĩ mũthitũkania, yani rĩrĩ ũrekwo ũguo tondũ wĩ ũguo. Ĩ, tondũ rĩ ũguo okorwo nĩ wahũraga mũtumia na ciana cikĩonaga rĩ, ciana cigakũmena wakũra. Okorwo ũrarĩ mũthuri wa itũra mũru mũno rumanaga rĩ, ũkamenwo ũkũrũ-inĩ waku. Okorwo warĩ mũtumia wĩna mehemehe iria kamwe wamenete rĩ, na ũtũrĩte ũguo rĩ, itũra nĩ rĩgũgũtenga. Rĩu ĩyo nĩ ũndũ ũngĩ, stigma. Kwĩna abandonment, ciana cikarekereria andũ ao. Kwĩna thĩna wa poverty, ĩgũthĩna. Ũkĩa. Kwaga nginya irio, ũkona mũndũ ta ũcio. Na harĩ mũtumia twĩrĩga gwakĩra nyũmba Mũrang'a, atwĩrire, "Niĩ nĩ ndĩremenete mũno na ngona nginya andũ nĩ mamenete nĩ kwaga, nĩ gũthĩna." Kwĩna thĩna ũcio rĩu wa poverty, na mathĩna marĩa maingĩ rĩu nĩ ta mĩrimũ. Ũkona mũndũ ena mũrimũ wa ta dementia kana Alzheimer's, mũrimũ ũyũ wa meciria. Kũriganĩrwo na kũriganĩrwo. Kwaga gĩtaranio, gwĩta kanjiguaga makiuga kwaga gĩtaranio, atĩ ndũraririkana, atĩ ona ũngĩkorwo nĩ tũkuonanĩte nawe ndũngĩririkana ona angĩkorwo nĩ kaũndũ ta kau. Ĩ, na kũu ti kũgũrũka. Ũcio nĩ mũrimũ ũkaga na ũkũrũ, nĩ maũndũ mokaga na ũkũrũ. Nĩ condition, nĩ ta ũrĩa kwĩna mĩrimũ rĩu ta diabetes, hypertension, arthritis. Ũguo ĩyo nĩ condition ĩngĩ nayo. Na rĩu mũndũ ta ũcio rĩ, nĩ ũkuona nĩ akũremwo nĩ gwĩtwara bata, ũgakora rĩu nĩ arakũhũthĩra kĩndũ ta diaper, akoho diaper. Rĩu macio nĩmo mathĩna marĩa maingĩ rĩu tũkoragwo tũkĩona. Nĩ wa magweta wega, reke ndĩmatarĩrie wega. Ihoru, mũndũ thĩna, thĩna na tũmĩrimũ tũu tũkaga na ũkũrũ, macio nĩmo maũndũ marĩa ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ inyuĩ no inyuĩ mũgĩtindanagia nao. Kwĩ nginya maranyitwo kĩa hinya, Mũno. kwĩ nginya maratunywo mĩgũnda, kwĩ nginya ũraigua mohoro-inĩ atĩ mũtumia mũkũrũ. Ĩ, atumia nĩ maranyitwo mũno kĩa hinya, na mũno nĩ gũtunywo, magĩtunywo mĩgũnda. Arĩa angĩ nĩ agũrũku, akũrũki marĩ na kũu itũĩ maumanaga naku manyua bangi ciao rĩ, makamenya no mathire kwa mũndũ mũkũrũ. Rĩu nĩ ũkoraga andũ akũrũ mekanyĩrĩte tũnyũmba tũu twao mũno, na mũno arĩa maranyitĩrwo mĩgũnda-inĩ nĩ andũ marenda mũndũ ũcio akue. Ta rĩu ngathĩti-inĩ nĩ aiyo kana harĩ mũtumia. He story ĩrarĩ hakuhĩ na kũrĩa Embu. Mũndũ wa 94 years kũnyitwo kĩa hinya. Niĩ ũhoro ũcio nĩ ũramakia mũno, nĩ kũigua nĩkĩ tũtuĩkĩte. Tene rĩ, nĩ hĩndĩ ya Mau Mau gwatuĩkaga nĩ gwakĩrĩ maũndũ macio ĩ, no thaa ici rĩ, ndiũĩ nĩkĩ kũrathiĩ na mbere, no andũ nĩ maranyitwo kĩa hinya. Mĩgũnda, inheritance, andũ nĩ mararũĩra mĩgũnda, magatunya aciari mĩgũnda, na mũciari ũcio nĩwe wethagĩra. Thaa ici okorwo wĩna moko, wĩna magũrũ, wĩna hakiri, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩyethera indo ciaku, ũtige gũthiĩ kũrũĩra cia mũciari, na ona tondũ mũra ma stress nginya mũndũ agakinya handũ agakinya gũkua nĩ stress, tondũ nĩ ũramũtindĩka akũgaĩre mũgũnda, nĩ ũramũtindĩka akũgaĩre indo ciake. Rĩu ĩyo hau hena thĩna. Ũthiaga magoti-inĩ, ta rĩu Nyĩrĩ nĩ thiaga magoti-inĩ, ũgakora mũndũ mũkũrũ akĩambatio kũu igũrũ, athiaga succession, agacaĩ mũgũnda na no kwenda arenda. Ũkona mũtumia rĩu bau bara nĩ oire nguo, akaga ũĩ ndatunywo. Kwĩna maũndũ macio, na andũ nĩ marageria, nĩ marahĩtĩria andũ akũrũ mũno, na no magakũra o ngũikara ngĩkũririkanagia, no magakũra. Gũtirĩ mũndũ ũtagakũra. Ithuothe. No ũkuire. No. No gũkũra no nginya ũkũre. Haya, hena kaũndũ kangĩ ningĩ kareyumĩria ka andũ akũrũ, na ĩno nĩ observation yakwa. Mũndũ arathiĩ, ta rĩu nĩ ngoya mami ngamũrehe Nairobi, twaikaraga nake Nairobi, ndamũcenjeria kũrĩa amenyerete gũikara, ndoka ndamũrehe Nairobi, na nyambe ngũhe scenario wega nĩgetha ũhote gũtũtarĩria nĩ atĩa mũndũ agĩrĩire gwĩka. Niĩ ndoka ngathiĩ wĩra, mũtumia wakwa agathiĩ wĩra, ciana igathiĩ thukuru, agatigwo kũu, nginya neighbor ndarĩ mũndũ angĩaria nake. Mũtumia ũcio akaimagara hau gũcaria mũndũ mangĩaria nake, akora. First, nĩ ũramũ subject to loneliness. Wacoka wamũrehe karathi-inĩ kangĩ, ĩ level ĩngĩ ĩtarĩ yake. Ũguo nĩguo mũreka. Ningĩ ndoĩ area ĩyo, nyũmba ciothe nĩ ihanaine. Rĩu athiĩ flat ĩno kana athiĩ nyũmba ĩno kana gate, nĩ akũra. Rĩu ningĩ rĩ, kamũtĩ karĩa wathakagĩra wĩ kĩhĩ rĩ, Karĩ oho. Karĩ oho na nĩko arenda kuona. Atĩ aikarage hau kamũtĩ-inĩ kau atĩ na Njoroge wakwa rĩ, haha noho athakagĩra. Ũguo nĩ tũtigei kũruta aciari mĩciĩ. Okorwo nĩ ũkwenda wega, andĩka mũndũ wa gũteithia mũndũ ũcio mũkũrũ, mandĩkĩre caregiver. Na community, in the community kwĩna andũ twĩtaga community health volunteers, na macibũ nĩ tũ ma-engageaga, tũkera cibũ nĩ twandĩka community health volunteer kũrĩ mũndũ ũyũ mũkũrũ, na mũndũ ũyũ mũkũrũ atungatagwo nĩ mũndũ in case of anything, kũgĩe na clarity. No nĩ ngwenda kuga atĩ ti wega kweheria mũciari mũno mũciĩ, no akorirwo biũ ndarehota, ĩ nĩ mũrwaru biũ na ndũkwenda kũmũthiĩ kũmũtwara thibitarĩ ũrĩa andũ aingĩ marate andũ akũrũ, hĩndĩ ĩyo no ũmuoe angĩkorwo ena condition ta ĩyo, aikare gwaku mũciĩ. Otherwise ti ũndũ ingĩ recommend. Kwĩna atumia akũrũ arwaru na athuri akũrũ arwaru, no ti mũndũ ũramatungata, amwe nginya marethiĩra kĩoro, gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ kũmarora, maraikara na maica maritũ mũno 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 mũno. I know, kĩu nĩkĩo kĩhĩa kĩrĩa kĩnene mũno, na nĩkĩo kĩratũma njuge no tũgakũra, ithuothe nĩ tũgakũra. Koguo ũrĩa okorwo hena mũndũ mũkũrũ hau hanyu na nĩ ũĩ biũ ndena mũndũ wa kũmũtungata, mũndũ wa kũmũgũrĩra gacai kana gwĩka ũndũ, na ndũreka ũndũ, ũmenye nawe no ũkona ũguo wakũra. Ngai agũteithie. Koguo nĩ ngwenda kwĩra andũ aingĩ, either twandĩke, mwandĩkĩre andũ anyu, andũ mũndũ wa kũruta wĩra. Alternatively, ũrĩa ingiuga rĩ, mũndũ ũcio mũriganĩtie nake, mũtungate ũrĩa we ũngĩenda gũtungatwo ũkũrũ-inĩ kana wĩ thĩna-inĩ. Ĩ tondũ to nginya ũgĩe thĩna nĩ gũkũra, mathĩna marĩ kuo, kũrĩ na maũndũ maya tũragĩa namo, accident cia nduthi, ũgakora mũndũ magũrũ make nĩ maunĩkire. Koguo thĩna ti ũkũrũ, thĩna wĩ kuo na maũndũ maingĩ, nĩ ndwari cirĩ kuo na nĩ ũkũbatara gũtungatwo. Ta rĩu nĩ thiĩ ũkĩhoyaga indo nĩgetha andũ aya maikara wega, na nĩ wanjĩra nĩ ũrenda rĩu kuma Nyĩrĩ mũtambie ũhoro ũyũ bũrũri mũgima wa Kenya. Mũrĩ ta Purity Elderly Foundation, nĩ mũrenda gũkinyanĩria kĩ? Okay, kĩrĩa tũrenda gwĩka rĩ, first nĩ gũ create awareness about the plight of the elderly. Nĩ advocacy itũ rĩ, tugaga nĩ kũ advocate, tũra advocate na gũ champion rights cia andũ akũrũ, na nĩkĩo kĩratũma ũigue tũkĩaria nginya ũhoro wa mbeca cia andũ akũrũ thĩinĩ wa bũrũri. Ona nĩ wekaga nĩ kũgweta, tondũ ndona kĩũrĩtio kĩu kĩa rĩrĩ, ithuĩ mbeca icio cia andũ akũrũ mũtũraga mũtwĩraga, niĩ ndaciona. Nĩ njũĩ maticionete na nĩ andũ aingĩ mũno. Kwĩna gathĩna gekuo thĩinĩ wa Ministry ya Social Services, unfortunately, na matiraregister ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩregister. System nĩ bĩrĩte andũ aingĩ mũno akũrũ. Andũ akũrũ, kũrĩ arĩa maheagwo tene mbeca, rĩrĩa amwe ao merirwo mathiĩ maregister ino bengi njerũ rĩ, na mahingũre bengi icio njerũ irĩ inya rĩ, aingĩ ao matiaregistire. Maugire, "Ani tukĩrĩ bengi ĩno, ndĩraregister rĩngĩ nĩkĩ?" Rĩu no magĩ struck off the payroll. Aingĩ nao nĩ kũrĩ mbeca Atĩ mendagwo meke atĩa? Mendagwo ma, mahi, ma, Wĩna account bengi fulani? Kwarĩ na bengi fulani ĩrĩa yarĩ monopoly, nĩyo yaheanaga mbeca tene. Rĩrĩa kwagĩire na Inua Jamii, 70 plus, rĩrĩa yokire rĩ, andũ aingĩ nĩ merirwo maregister, mahingũre token njerũ, mahingũre, mathiĩ mũndũ athure bengi ĩrĩa kwenda kuma bengi inya, ĩrĩ KCB, ĩrĩ Equity, Cooperative Bank, na ĩyo ĩngĩ nĩ Post Bank. Aingĩ arĩa marĩ KCB rĩ, maugire atĩ tondũ nĩ heagwo rĩ, ndikũregister. Auga ndakũregister rĩ, rĩu nĩwona akorwo nĩ struck off the payroll tondũ ndathire the new process, nĩ kũrigwo. Oh, nĩ agĩrĩire ona KCB ĩyo rĩ, acenjie account ĩkĩrwo njerũ nĩgetha mbeca igokaga. Correct. Oh. Correct. Rĩu hau nĩho rĩu aingĩ magire kũhererwo mbeca, tondũ rĩu maikarire KCB, rĩu mathiĩ na kandi ĩrĩa ngũrũ rĩ, ũkerwo, "Ĩhĩ mũkũrũ rĩ, ndũrĩ registered." Haya, kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, kũrĩ andũ makinyĩtie mĩaka 70 kana mĩaka ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo mũndũ akĩheo. Aingĩ. Rĩu acio makinyĩtie rĩ thutha mũtheri rĩ, nao megwĩka atĩa? Kana nĩ matirĩ matiroragwo? Gũtirĩ registered, matirĩ mara register andũ angĩ erũ, na o mũthenya no tũrakũra. Koguo mũthenya kũrĩ ũmũthĩ kũrĩ mũndũ wahingia kĩ 70 ndaregistĩtwo. Rĩu nĩ twenda kwĩra thirikari tũgerie mũno, magerie mũno maregister, kana ĩkorwo ĩ systematic, atĩ wakinyia 70 ũrathiĩ gwa social services ũkaregistwo. Ĩtige gũkorwo nĩ mass registration, ĩkorwo nĩ continuous, nĩ ũndũ ũrĩkagwo o ihinda, nĩ tuge no okorwo nĩ monthly, mũndũ ũkinyĩtie 70 oke aregistwo. That is not happening. Ningĩ mbeca nacio iradelaywo mũno, andũ akũrũ matiranyita mbeca ciao in time. Na harĩ ũndũ ũngĩ, kũrĩ kũrĩa andũ akũrũ marathiĩ magekĩra fingerprints, ciara cikaga kũruta wĩra, cikonania. Ta rĩu atindaga agĩtua mĩkenia ya mbũri. Good. Ciara kĩrore gĩgatharũka. Gĩgatharũka. Rĩu ona angĩthiĩ ahihinye harĩa rĩ, arerwo ndaramenyeka. Na rĩu acoka akerwo atĩ thiĩ ũgoka next week. Agũthiĩ toro nĩguo ndakarute wĩra, nĩguo agoka next week aheo ngiri ciake inya. So hena thĩna ũcio wa fingerprints. Nĩ ngwenda kwĩra even the financial institutions iria cirahũthĩra fingerprints, onao nĩ maratũhĩtĩria, nĩ marahĩtĩria andũ aingĩ mũno, in fact niĩ mũno. Ona ũguo moigaga atĩ matũmĩrwo mpesa-inĩ rĩ, ta rĩu cũcũ witũ rĩ, cũcũ witũ ũngĩmũtũmĩra mbia mpesa rĩ. Agĩthiĩ kũruta mbia harĩa he Mpesa rĩ, no nginya aheane PIN yake, nĩ tondũ ndakĩ kũhihinya. Atunywo. Akiga tandĩkĩra 2000 na PIN yakwa nĩ na nĩ atĩa atangĩkwo. Nĩ Angĩthiĩ akore mũndũ kĩmaramari wĩ kwa Mpesa kana kũrĩa mbeca icio irarutĩrwo rĩ, thĩ itigũthiĩ. Nĩ igũthiĩ, nĩ gũtunywo Rĩu matunyagwo. nĩgetha mũndũ ũcio akinyĩrwo nĩ mbeca ciake atarĩ na guoya, kana ningĩ atũmĩrwo cash kana atwarĩrwo na gabaca nĩ cibũ rĩ, twamenya cibũ nĩ egũkĩte gwa cũcũ rĩ, na tũrĩ anake ake rĩ, tũtigũka kũu twanjie kũmũhũra tũnengere. Koguo nĩ Mũgũthiĩ. njĩra ĩrĩkũ njega mũtumia ũyũ kana mũthuri ũyũ mũkũrũ angĩkinyĩrwo nĩ mbia ciake? Niĩ no nyende mũno na nĩ ngwĩka ũguo, nĩ ngũikara na ministry twethe the best solution. No tũgĩe na solution ta ya rĩrĩ, nona posta, hena post office. Post office ĩrĩ kũndũ guothe, na post office nĩ yahotaga kũhe andũ mbeca, especially mashinani, ti mataũni-inĩ. No tuge tũgĩe na money delivery cito, mbeca cigatwarwo kũrĩ andũ, hakuhĩ na andũ, with the security around. Ũguo nĩguo ingĩũria. Arabu rĩ, ciana itige gũtunya andũ ao mbeca. Andũ akũrũ mũthiaga nao bengi, ũgetua mwega ũrĩa mũrehire, nĩ mũkururirie, ĩ ndagĩrĩra maitũ, ndakũrehe. Mũkiuma hau nĩ mũtunyire. Ĩ na ningĩ na rĩmwe marakuo nĩ ũndũ wa fingerprints rĩ, ũrona mũndũ akuĩte mũndũ nyina kana cũwe na cuka kũmũrehe bengi kũruta mbeca. Erute. Ĩ na ona aruta rĩ, ici nĩ agũciona, nĩ aramenya bata wacio mũkũrũ ũcio. Ĩ we tiwe gũkĩ benefit, tondũ nĩ ũnguire, nĩ ũkĩndwarire nĩ ũndũ wa tha cia mũciari rĩ, ũgĩka atĩa? Nĩ ngwenda kwĩra andũ matige gũtunya andũ ao mbeca. Nĩ ngwenda kwĩra financial institutions cihe andũ mbeca na gĩtĩo, na nĩ ngwenda kwĩra nginya arĩa marora agents. Kwanja rĩu harĩ agent ũmwe wanjirie atĩrĩrĩ, ũyũ andũ aya akũrũ rĩ, mahĩtagia mũno, matiĩthambaga moko wega. Moyaga thaburia na ndamũrio kwendeke atĩa. Atang'ũre na kĩ? Atang'ũre Tũmũgũrĩre macini thaburia ya ngua ya indo, agekĩraga indo hau agathambia, nĩ ũndũ wa kũka bengi ndagakĩre ciara. Ndũĩ ndabocirwo gũthiĩ kũgũra sanitizer thambie andũ akũrũ bengi nĩguo mahote kũruta mbeca, and it worked. But nĩguo tũkũhota gwĩka hĩndĩ ciothe, tũkũhota gũthiĩ Baringo gũthambia andũ akũrũ moko, Aca. tũkũhota gũthiĩ Meru na kũrĩa kũngĩ. So nĩ ngwenda kwĩra andũ, let's do in all due respect, nĩ tũrute mawĩra ũndũ ũndũ tũreciria ũhoro witũ ona ithuĩ as in old age. Na the other thing, mbeca ici cia andũ akũrũ, system ministry ya social services mashinani nĩ matige kũmistreat andũ akũrũ na kũmarumaga. Yes, niĩ no manume tondũ niĩ ngĩrĩ na kanua kanene ĩ, na niĩ Nĩngũhota kwĩyũrĩria. Nĩngũhota kwĩyũrĩria tondũ nĩ thiaga na nganegena, niĩ ndirĩ na thĩna. No mũndũ ũcio mũkũrũ rĩ, tigai kũmwĩraga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ndũagĩra gũkũ, inyuĩ herai gũkũ, nĩguo mamaragĩria. Na ndaria kũrĩa thiaga Nyĩrĩ, na ndaugĩra national TV, matigage kwaragĩria andũ akũrũ Cũcũ ũru. Ũcio no gũkũra tiwe mũkũrũ, ndũrĩ ũtiganu wĩ nake naguo. Ĩĩ, na nĩ aheo tũbeca na nĩoka kũgĩra na na nĩ wacoka wamũcinũra na wamũingata, wamũingata na matharau, ũririkane we no ũgakũra. Haya, rĩu rĩ, mũkĩ expand ta bũrũri mũgima rĩ, no mwaka mũkorwo nĩ mũgũbatara andũ a kwĩrutĩra na andũ mekwenda kũrutania wĩra na inyuĩ. Nĩ kũ na kũ mũrenda kuoya andũ, nĩgetha mũndũ kwenda ũraigua ena wendi ũcio? Tondũ kũrĩ andũ makoragwo na ngoro ya kwenda gũtungata ona ti ũndũ wa kũrĩhwo, nĩo twĩtaga volunteer, na kũrĩ angĩ mangĩkorwo nĩ makũheo stipend, ĩ mũndũ kũheo kĩndũ agathiĩ aga facilitate. Andũ ta acio muoyaga andũ mahana atĩa na mũgakũmarora atĩa? Wa mbere rĩ, tuke kuga nĩ ku expand rĩ, ti kuga nĩ mbeca twĩ nacio. That is number one, we don't have money. No nĩ kuga we want to voice bũrũri, thĩinĩ wa bũrũri. As we voice rĩ, obviously nĩ tũgwetha volunteers in the communities, na nĩ tũkũruta wĩra na ministry ya interior ĩno ya ĩno ya civil, kũrĩa macibũ makoragwo na sub chiefs rĩu to create awareness about the plight of the elderly. Koguo ti mbeca twĩ nacio. Criteria ya kwenda kũruta wĩra na Wanjikũ rĩ, rĩu ndikwaria ũhoro wa purity, niĩ no nginya ũkorwo na maũndũ matatũ: ũkorwo na ngoro ya kwĩnyihia, ũcoke wone mũndũ ta mũndũ, ũcoke ũrĩa ũngĩenda kũheo dignity, ũhe mũndũ ũcio ũngĩ dignity. Koguo njugaga humanity, humility, dignity, ngoro ya kwĩnyihia. Ũngĩkorwo ndũkwĩnyihia, niĩ ndũkũruta wĩra nani. Na tondũ waga kwĩnyihia, ndũkwĩnyihĩria ũrĩa ndĩrathiĩ kũhoya, ndũkwĩnyihĩria ũrĩa tũrateithia, ndũkwĩnyihĩria arĩa tũraruta wĩra nao. So ĩyo nĩyo criteria number one. Obviously gĩthomo, niĩ nĩ ũkĩruta nani wĩna gĩthomo, ti atĩ ndikwenda kũgiana, no nginya ũkorwo na gĩthomo. To nginya gĩkorwo nĩ sociology. Gũkũra na ngoro ĩyo ya kwenda gũteithia rĩ, ũkorwo nayo ya kwenda na gũteithia ũtakwĩrwo, atĩ no wĩcirie ũkĩre ũthiĩ ũkone mũndũ mũkũrũ itũra, ũhũrĩre thimũ kana ũnjĩre nyuma kuona mũndũ mũkũrũ ũyũ, nĩ ũgũka tũrore kesi ĩno ũrĩa ĩhana. To nginya ũkorwo nĩ niĩ ndĩrutaga wĩra ũcio wa gwĩka assessments, no rĩu nĩguo He tũrenda. Maũndũ ũngĩhota gwĩka kũ make judgment na ihenya. You have to be self driven. No nginya ũkorwo nĩ ũreĩra. Niĩ ndiendaga mũndũ ngũtinda ngĩra ũrĩa kũruta wĩra. That is the organization nayo, tondũ nĩ registered, nĩ no nginya ũkorwo wĩ very professional. Nĩguo ũkahota kũdeal na Njoroge na Kamau na arĩa angĩ. Ĩ ndũ nginya ngorwo kũndũ guothe kũrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩta haha ũkĩaria on my behalf. So that's the issue. Ĩĩ, na hena kaũndũ karenda gũtherio, nĩ 2000 kana nĩ 4000, na ciagĩrĩire kũheanwo kahinda kaigana atĩa? Okay, 2000 rĩ, nĩcio mũndũ agĩrĩire kũheo every month, no rĩu nĩ hakinyĩte the first rĩno Inua Jamii 70 plus rĩ, mambire kũmahe 12,000 mweri wa gatatũ. Mweri wa July makĩmahe mũndũ 8,000. Mweri ũyũ wa November marahe mũndũ 8,000. Early December, I guess, marahe mũndũ 8,000 na ũrĩa Gĩtũmi kĩa maheo ũguo rĩ, nĩgetha matigokage o mweri o mweri, eh? Nĩgetha matigokage o mweri o mweri. No na ningĩ atĩrĩrĩ, system rĩ, either nĩ mbeca matakoragwo nacio cia kũheana ũrĩa magĩrĩire, rĩu magetherera. And I appreciate, niĩ ndirauga ndikuga, I appreciate the stipend. Niĩ nĩ njugaga nĩ njega, no nĩ ciheo mũndũ wothe na ciheo ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ cindithĩagwo. But it is true, that delay nĩ ĩra frustrate andũ aingĩ mũno akũrũ na kũrĩ marathiĩ bengi nĩ waheirwo ici 12, koguo wĩ a real Inua Jamii 70 plus, you're genuine. Nĩ mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ. Ĩĩ, wagĩrĩire, no tio maraheo wagĩrĩire. Rĩu rĩ, waheo 20 12,000, kũrĩ ũrathiĩ ũkarora system na niĩ nĩ nyonete bengi ũgakora ici nyanya ndũnaheo na nĩ waheirwo 12, ũkarigwo cirĩkũ. Haya, ngũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũraheo pension no nĩ agĩrĩire kũheo? Ndikuga ndagĩrĩire nĩ kũheo, tondũ wahe mũndũ wauga Inua Jamii 70 plus. Nĩ ya mũndũ wothe mũkũrũ. Ĩni. Nĩ senior citizen wothe. Yes, rĩu ũrakĩima mũndũ ũcio nĩkĩ na wauga 70 plus? Nĩ tũgũkĩũraga pension akinya 70? Aca. Ĩ, tũtikũmũraga. Koguo rĩ, nĩ ngiuga mũndũ wothe nginya ũcio wĩna pension aheo, tondũ nĩ Ngai wamũteithirie agĩkinya kũheo wĩra atuĩke pensionable. Is it true? Ĩĩ. Aya angĩ rĩ, ti kwenda. Ĩĩ. Rĩu koguo rĩ, tũtikũraga mũndũ wa pension akinya 70, nĩ aheo mbeca. Thank you. Kethome ciũria iria iratũmwo gũkũ. Ndona mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ, rĩu Njoroge rĩ, aciari angĩ no ũremwo nĩ kũmateithia tondũ me ngoro nditũ na kũmena nginyagia ciana iria maciarĩte na mehemehe matũraga hau riko-inĩ mahũrithanagia ciana. Ĩyo nĩyo ĩtagwo stigma. Ĩĩ. Ĩyo nĩ stigma. Kũringana na mũciari ũrĩa akwĩ behave rĩ, ciana nĩ cigũkũrĩra na wĩkore wĩ ika. Na rĩu wekora wĩ ika rĩ, rĩu ona niĩ nĩngũkĩhota gũka gũgũteithia, tondũ ngũka na niĩ ũhemehemehe Kana ngikore ũnume. Kana ũnume. Ĩĩ, koguo yes, that is true, it is happening. Andũ nĩ mara nĩ mara nĩ kũragĩa na ĩyo. Okay, na rĩmwe marumanaga nĩ rĩrĩ, nĩ gwĩcokia. Mũthiaga kũ mũtinyonaga mũti rĩu ũkona no nawe no ũkorwo arumwo na gĩtũmi tondũ weteire kamũgũnda karĩa. So tũtige tũtika blame mũndũ ũyũ mũkũrũ arĩ ika, nĩ tũrore holistically. Ĩĩ. Haya, rĩu muoyaga ũteithio ũrĩkũ? Tondũ ona ndĩracokire kũmenya ona ti mbeca ũkoragwo na bata nacio mũno. Niĩ tũtirĩ, but seriously, ũkũngora nginya ngĩhoya diaper, nĩ ũkũngora ngĩhoya irio, nĩ ũkũngora ko hĩndĩ nguĩte indo iria ta rĩu twarĩ na function October nene mũno na ndarĩ gũkũ Inoro na ngiuga ũhoro wa function ĩyo, nĩ ndahoire kuma hama ndaheirwo nĩ Wanda Njoya, andũ makĩhe mĩtu, arĩa angĩ makĩhe cukari, waru ciaumaga mĩgũnda ya andũ, mboco, ndũ, na mũno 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 nĩ tũrabatara kĩndũ kĩmwe, tũrabatara kĩndũ gĩtagwo diaper cia andũ akũrũ. Nĩ tũ andũ akũrũ aingĩ nĩ marahũthĩra diaper, kũrĩ marathiĩ thibitarĩ matirĩ na mbeca cia kũgũrwo diaper, PGH matira provide diapers. Rĩu indo ta icio nĩcio tũrahoya, na biũ nĩ tũkwenda nginya ũteithio wa transport. Niĩ ingĩona ngari ingĩthiĩ kũndũ guothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tondũ gwĩka Ũngĩona atĩa? Ngari? Ĩĩ. Rĩu ngenda ngari ĩhana atĩa? Ngari ĩkũhota kũingĩra kũndũ guothe. Ĩĩ. Ĩĩ, ta double cabin ũguo. Ngari ĩkũhota kũpenya na ĩkue tũindo, tondũ ndũngĩcera kwa mũndũ mũkũrũ moko matheri, na mũtigacoke gũcerera andũ akũrũ moko matheri. Thiagai na kanyamũ na ũngĩhota kwanja okorwo nĩ mũndũ mũkũrũ lonely, thiĩ na tũirio tũhĩu na kaburugo kau. Ũguo nĩguo twĩkaga rĩu. Koguo na tũburugo nĩ tũhoyaga andũ. Tũkahoya cukari, cumbĩ, mũcere, na ndũkanathiĩ mũciĩ wa mũndũ mũkũrũ ũtarĩ na kĩbiriti. Mũndũ atwaraga kĩbiriti, eh? Ĩĩ. Oh, ĩ, by the way, nĩ kĩndũ very important. Nĩ very important. Thiĩ na kĩbiriti kwa mũndũ mũkũrũ, tondũ no ũkorwo ndarĩ na mwaki, ndarĩ na kĩbiriti, ona nginya mahithĩte gũkũ ibiriti na gĩtambaya, tondũ na mũthuri Mwanake ũkona angĩkorwo nĩanyuaga thigara, akahuria gĩbiriti. Akahuria Arĩre. kĩbiriti. Rĩu koguo rĩ, andũ akũrũ maceragĩrwo na kĩbiriti. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe nyendaga kwĩra andũ mũririkane gũkuaga ibiriti. Ĩĩ. Haya, na mũndũ angĩ ũteithio ũyũ rĩ, tondũ he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, kwanja ũyũ nĩ menyaga nĩ ngenaga mũno nĩ kwarĩrio nĩ andũ ethĩ. Reke ngũthoma ũrĩa amĩandĩka, nĩgetha ũmenye nĩ mũndũ mwĩthĩ, kĩrĩa gĩtũmaga menye nĩ mũndũ mwĩthĩ. Reke ndĩmĩcarie tondũ ĩrĩ o haha. Nĩ nyingĩ mũno ciũkĩte na no nginya tũthome message cia andũ, tondũ andũ aya maratũthikĩrĩria rĩ, niĩ ndĩmahete gĩtĩo. That's good. Na nĩgetha mũndũ ũcio kĩrĩa gĩothe oria rĩ, tũkamũrora. Na nĩkĩo tũrĩ haha. Aranjĩra atĩrĩrĩ, rĩu ngwĩciria nĩ ngũmĩona tondũ ndĩna bata nayo, na kĩrĩa kĩratũma ndĩmĩethe rĩ, nĩ ngũmĩonete hĩndĩ ĩyo ũkũ explainaga rĩ, nĩ ngũmĩroraga kahora. Anjĩra atĩrĩrĩ, oh, Njoro aki please, andĩkĩte PLS. PLZ, mwambia nidunge namba yake, cause Na ningependa asaidie shosh mwingine ako Kahawa West. Huyu ni Mama Wili kutoka Githurai 44. Ũcio nĩ agũtwĩra thĩna ũcio wĩ ha. Ĩĩ. Akwamba athiĩ Atĩ eke hau Githurai assessment. gĩa 44 rĩ, nĩonaga cũcũ ũngĩ na hau, na cũcũ ũcio gũtirĩ mũndũ ũmũroraga. Okay. Rĩu Rĩu arenda- nĩwona rĩu harĩa thĩna ũrĩ, Ĩĩ. we nĩ arona cũcũ nĩ harĩ ũndũ ĩkĩte. Ĩĩ. Ĩĩ, ũcio harĩ ũndũ wĩkĩte, twambe twambĩrĩrie hau. Question. Yes, tondũ angĩkorwo nĩ ũrona mũndũ ũcio ena thĩna rĩ, na biũ na wĩ mũndũ rĩ, you need to do something about it. Ĩ, mbere ya ũnjĩtĩte njũke rescue the situation. Nĩ ngwenda kwĩra andũ, okorwo wĩna mũndũ mũkũrũ wĩna thĩna handũ ũĩ, amba wĩke kaũndũ, amba gerie to change the situation or to address the situation, tondũ kwĩna macibũ, kwĩna andũ angĩ. Bring the community together, tũteithie mũtumia ũyũ mũkũrũ. Ta rĩu hau ndĩranjĩra atĩrĩrĩ, cũcũ witũ ena mĩaka 84, 84, kuma Makwa Gatũkũyũ. Hĩndĩ ciothe athiĩ kũgĩra mbeca cia akũrũ eragwo atĩ rĩtwa rĩake rĩtirĩ system-inĩ. Agĩrĩire gwĩka atĩa? Thengiũ. Ĩyo nĩyo njugire, ĩrĩa andũ ma-struckirwo off the payroll, kana rĩmwe athire kũ-register no ko ndahingũrire bengi akĩheo, no ko nĩ aheirwo token, harĩ tũnyamũ twaheana tũratathi twetagwo token, no ko ndathire kũ-register. So hena problem with the system. Rĩu mwana wake nĩ agĩrĩire kũmũtwara athiĩ aregister? Rĩu ora-register kwĩna na maregistaga mass. Rĩu hena problem with the system, the social services. Kwĩna gathĩna, na gathĩna kao nĩ kwaga kũ-register andũ akũrũ. Rĩu magacoka mamere o rĩmwe moke rĩrĩa rĩrĩa angĩ mathire na nĩ merĩirwo mbeca. So hena thĩna thĩinĩ wa system. Ngwĩciria the system nĩyo ĩbĩrĩte andũ, na rĩu no gweterera tũgweterera nginya rĩrĩa kĩ makauga nĩ makũregister andũ rĩngĩ. Last year October nĩ twarĩ na function, na nĩ twerirwo nĩ mũndũ ũmwe atĩ marĩ maregister the new group 2 weeks after October, in October, from October 1st nginya ũmũthĩ matirĩ maregister. So system nĩyo ĩrabĩrithia andũ akũrũ, na andũ akũrũ aingĩ nĩ maratuĩka very frustrated, na aingĩ marauga ngakua itacionete. Rĩu koguo rĩ, ũmenye rĩu Nĩ ta kĩrumi. Ta kĩrumi. Rĩu Uhuru rĩ, nĩ ageretie, no rĩu rĩ, ndũĩ ndoĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere na ministries. Rĩu niĩ ngugĩra haha, Uhuru, the system has failed you. Geria mũno tuone how we are going to work, tugerie ũrĩa andũ akũrũ mangĩregister. Na inyuĩ mũra frustrated andũ akũrũ, no mũgakũra. Gũtirĩ mũndũ ũtagakũra. He kĩũria kĩngĩ ngwenda rĩu, gĩkĩ nĩ ngwenda warie, tondũ wĩra ũyũ nĩ inyuĩ mwerutĩire kũũruta, na tũkũmũteithĩrĩria kũrĩa kũngĩhotekeka. Ũhoro wa NHIF. Cũcũ ũyũ mũkũrũ, guka ũyũ mũkũrũ, andũ aya akũrũ wathiĩ ũgakora ti mũregister NHIF. I know. Na ona register ndangĩhota kwĩrĩhĩra tondũ ndarĩ na mbeca. True. Rĩu rĩ, Atĩ Nyĩrĩ akorwo na athiĩ thibitarĩ rĩ, kandi ĩyo ndĩramũteithia. True, that's very true. Nĩ kũrathiĩ ũguo. Kwĩna problem ya NHIF, na wa mbere nĩ kũremwo nĩ kwĩrĩhĩra. Number two, reke nyambe njarie ũhoro wa Nyĩrĩ kũrĩa tũrĩ. Kwĩna kĩndũ gĩtagwo universal health care, andũ akũrũ marateithĩka. Nĩ nguga it may not, no ĩkorwo ĩna gathĩna kanini mũno ka ndawa, no the pilot ĩno ya universal health coverage nĩ ĩraruta wĩra, not 100%, no nĩ njega, nĩ ĩrateithia mũno andũ aingĩ akũrũ. NHIF, nĩ nguga NHIF is an institution ĩbataraga mbeca. Ndiguĩte kũndũ andũ mahetwo tiga hĩndĩ ya Gavana Gachagua rĩngĩ malaunchire kandi cia NHIF, na kandi icio citiateithirie tondũ it was just a pilot, but they didn't work. Koguo NHIF no nginya ĩrĩhwo nĩguo mũndũ ũyũ mũkũrũ ateithĩke. Otherwise tũkũrely na ĩno universal health coverage ĩno ya launchirwo Nyĩrĩ na ya pilotirwo kũndũ kũingĩ. We rely on that na to hope atĩ the program will be rolled out in the country. Thank you. Nĩ tondũ nĩ gũcoka tũhe namba rĩ, ta tũhe take home kĩrĩa ithuĩ tũkwĩroragĩra kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie kwĩrora tũkĩanjĩrĩria. Nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ angĩtungatĩra mũndũ mũkũrũ ona atarĩ wanyu, na ndũkoneke tarĩ kĩndũ ũrendithĩria nĩgetha ũkagaĩrwo mũgũnda? Nĩ ngĩmeragwo atĩrĩrĩ, "Eh, ũcio ũngĩ noguo arathiĩ gwĩtungatithia hau arĩ nĩgetha cio amũtigĩre kĩrĩa atigĩte bengi, kana guka ũcio kĩrĩa atigĩte." I know. Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩka? Niĩ wa mbere rĩ, nĩguo nderagwo ndĩrenda gũtonga, ndĩrenda gwĩka atĩa, ndĩrenda ndĩrenda ndĩreyendithirie andũ akũrũ, ndĩrenda heo, ndĩrenda ndirĩ ndatonga kuma hĩndĩ ĩyo, ndirĩ mũtongu, no ngoro yakwa ndongu na nĩ nyendete andũ mũno. No the one thing ngwenda kwĩra andũ nĩ atĩrĩrĩ, andũ akũrũ nĩ matuĩkaga lonely. Wa mbere, mũndũ ũcio mũkũrũ mũhe matũ, mũthikĩrĩrie tu. Ona akũhe matũhũhũ, ona ageria gũkwĩra ũhoro mau mau na ndũrenda kũigua, thikĩrĩria tu, nĩ egũkorwo aiganĩire mũno. Number two, nĩ ngwenda kwĩra andũ, wona mũndũ mũkũrũ wĩna thĩna ta ũcio twerwo Kasarani 40 kũu, do something. Tigai gweterera andũ ta ithuĩ tũke. Ona weka kaũndũ kaba njũkage wĩkĩte ũndũ. Geriai gwĩka ũndũ. Then menyai gũkĩria, he kaũndũ kangĩ ngwenda gũkwĩra. Mwambe mũmenye gũkĩria andũ barabara na public toilets. Niĩ nĩ ndĩraigua kĩeha mũno, mũndũ mũkũrũ maita marĩa athiaga bata oka taũni nĩ maingĩ mũno. Ũramũrĩha ciringi 10 oitha yangĩũka maita 5 ĩti ciringi 50 enacio. By the way, Yes, enacio. Nĩ tondũ ũrĩa mũndũ arathiĩ agĩkũra, mwĩrĩ ũremagwo nĩ kũhota kũnyitia. Ta rĩu harĩ mũirĩtu wĩtagwo Rosemary na mwanake wĩtagwo Solo, acio makoragwo stage haha ya Nyahururu. Ndamerire kĩ ndĩmwĩre, ingĩkona rĩngĩ ũkĩcautĩra mũndũ mũkũrũ. Kana kũmũrĩhia. Kana kũmũrĩhia, kana ũkĩmwĩra ingĩra ngari mũkũrũ. Nĩ ngwenda kwĩra makanga andũ akũrũ matĩo, tigai gũcoka kũmaingĩria ngari kĩa hinya mũguo matunyage ciondo na matua gũthiĩ toilet ciringi icio 10 rĩ, no twĩre okorwo ici Senior okorwo nĩ citizens, private surely. Ĩĩ, marĩhagio ciringi 10. Nĩ atige Na rĩu- kũrĩhio. Ĩĩ, nĩ atige kũrĩhio. Rĩu nona hena problem No ĩyo. ona angĩkorwo tarĩu arathiĩ Mĩrũ na nĩ haraihu ere ndereba njigai hau nyambe ndĩmatue rĩ, akĩhĩtĩtie ha? Ndahĩtĩtie. No tondũ nĩ gũkũra, nĩ mwĩrĩ wake. Nĩ mwĩrĩ wake, na mwĩrĩ ũkaga na maũndũ maingĩ. Rĩu mũndũ wĩna cuka, mũrimũ wa cukari, diabetes rĩ, agũtinda agĩthiĩ bata. Rĩu no amenya kũrĩ amwe mabocaga kuohwo diaper nĩguo magĩthiĩ thabarĩ icio nene, and that is nĩ it's inhumane. Nĩ kũima dignity ĩrĩa njugire ũhoro wa dignity. Koguo nĩ ngwenda kwĩra andũ, please, na mũgakĩria andũ akũrũ bara, na inyuĩ mũratwara ngari, wona mũndũ mũkũrũ bara, rũgama, tondũ ũkĩrũgama wona ng'ombe bara ĩndo nĩma. Wona ng'ombe bara ndĩrũgamagia ngari ng'ombe ĩkĩre, no mũndũ mũkũrũ kwaga Ũtinde ũkĩhũra kũrũgamĩra honi. Ũtinde ũkĩhũrĩra mũndũ mũkũrũ honi. So nĩ andũ twĩ andũ akũrũ kĩrĩa respect they deserve. Na again, tio tũrahe, nĩ ithuĩ tũrethondekera maica ma thutha-inĩ. Ma thutha-inĩ. He mũndũ ũngĩenda kũruta ũteithio wake kũrĩ Purity, na akĩenda gũteithia rĩ, rĩngĩ ndarĩ na mbeca, no ende gũteithia nginya na kahinda. Nĩkĩo ndĩrenda ũheane namba yaku. Okay, nĩ ngũheana namba, na namba yakwa nĩ tũkiugaga atĩ niĩ andũ manjũria kana nĩ ndĩ people, tiganai nani. No mũndũ ndagakũre gũkũria kana nĩ ũrĩ andũ Tiganai. Akũhũrĩre ũndũ wĩgiĩ andũ akũrũ. Ũndũ wĩgiĩ andũ akũrũ. Namba ĩrĩa ngũheana nĩ 0721 355 485. Mĩcokere rĩngĩ, tondũ ũhoro wa andũ akũrũ nĩ mekwenda gũteithio. Nĩ 0721 355 485. Ĩyo nĩyo namba ya Purity Elderly Care Kwĩ mũndũ Foundation. rĩu nĩ hĩndĩ aracaria karamu, nĩ andũ aya no akũrũ. 0721 355 485. Thank you mũno. Thank you. Haya, I'm Joe from Othaya. Nĩ ndateithirie cũcũ atanakua, na andũ maigaga atĩ ndendaga kuona kĩrĩa ndendaga nĩgetha ndeithio nĩ cũcũ ũcio kuoya mũgũnda. Ũyũ nĩ kijana wa mĩaka 24 etagwo Joe kuma Othaya. Akaiga atĩ he cũcũ ateithagia nginya cũcũ ũcio atanakua, no andũ gĩcagi mehemehe ũcio nĩ kamũgũnda ga cũcũ ũcio arenda. I know. Ĩ, ũguo nĩguo gũthiaga. Nĩ ũrĩa ũrateithia mũndũ nĩguo ũteithĩke, kana ndakamake okorwo amũteithagia na ngoro yake ĩmwe na wendo wake, tondũ nĩ cũcũwe, nĩ arathimwo, na atige gũthikĩrĩria mehemehe cia andũ. Na Kamau nĩ akũmera nĩ ndendete mehemehe. Niĩ onani rĩ, nĩ ndĩcimenete mehemehe, nĩ ndĩciũragĩra, tondũ rĩu ũgũthiĩ ona no ũthiĩ mũciĩ mwana akanjia gũkwĩra, "Ĩ, cũcũ ekaga nĩ anyimaga." We don't want that. Nĩ twaimire kũu. Ningĩ rĩu he maũndũ tũtanarũgia mwaka namo. He maũndũ ma 2019. Ma 2019, rĩu twambĩrĩrie 2020. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ e gĩcagi kwao rĩ, na nĩ ũĩ nĩ ũrarĩa na nĩ ũkanyua rĩ, na nĩ ũĩ gwĩ cũcũ mũkũrũ na guka mũkũrũ ũikaraga e ika rĩ, what does it cost kũruga cai ũnengere kana gaku kanini, ũkere atĩrĩrĩ, tatwarĩra guka ĩ I know. anyue cai na ũrore ahana atĩa, I kana know. ũthiĩ ũmũrokere ũmũrie kũhana atĩa? Kaũndũ ũraire Nĩtũmere atĩa? meke ũguo. Please, geriai kũnyitana Nyumba Kumi initiative ndĩarĩ ya Tiga gũcokanĩrĩria ũka kũruta mbeca nyingĩ cia mũcumarĩ rĩrĩa mũndũ akuire. Ciuma ciũkaga hĩndĩ ĩyo na macicio manene na gakombe gacuba ka maĩ na handbag ikinyĩte haha, ũgaslay, ũgathiĩ mathiko koneka, ũgacoka rĩu wakiuga ũkamathiko. Ati nimekuja kuona shosh. Na ndwĩrĩga no goka no karehera ata kũingĩ na kũhingũra WhatsApp group atĩ mũndũ arakua, group ĩrahingũra ya WhatsApp nene mũno, coffin 50,000, do 50,000, na cikoneka cia kĩ cia mathiko, na group icio nĩ ũrona biũ andũ nĩ maruta mbeca cia gũthika mũndũ na ndũmũĩ, ndũmũĩ number one, ndũmwĩrĩga. Ũgacoka ũgathiĩ ũkoya eulogy, ũkarora, ũkona Ngai, ahanaga ũũ, ndiramũĩ, ndiramwĩrĩgĩte. Tigai kũruta mĩcumarĩ rĩrĩa mũndũ athire. Ndatũma ũkorwo nĩ macambĩki makwa manjĩra ngwĩre kiugo kĩmwe tu. Njĩra tu. Ngai akũrathime. Amen. O ũguo tu. Kamau, Thank you. na kĩũria ngwĩciria? Ĩ, ndĩna kĩũria. Ĩ, Wanjikũ? Nĩ kwega mũno. Ĩ, mwaka mwerũ ũragũtwara atĩa? We, nĩ mwega mũno. It's a new year of transition O nĩguo nĩguo. ndĩrawĩta, ĩĩ. Asante. Rĩu rĩ, kĩũria gĩakwa no kĩmwe. Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ, ũkũrũ ũrĩaga ũnyinyi. Andũ aya ũteithagia rĩ, makwĩraga marĩ anini mekire atĩa? Wa mbere nĩ mateithanagia mũno, nĩ matungatanaga mũno, nĩ kwagi ta rĩu nginya hĩndĩ ya Mau Mau nĩ wonaga menyũranaga kaboco, kĩrĩa kĩho na makũra rĩ, rĩu nĩ ũrona. Rĩu nĩ manyitanagĩra maũndũ maingĩ mũno. Na nĩkĩo kĩatũmaga ona nginya mũthuri nĩ ahota kũiga atumia aingĩ hamwe, tondũ manyitanagĩra maũndũ. Ithuĩ rĩ, nĩ twatuĩkire andũ a niĩ, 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 niĩ ndĩrenda, niĩ ndĩrenda gũtonga. We nowe ũrerora maũndũ maku. Ona ningĩ angĩkorwo njokerie Kamau hanini rĩ, ona ningĩ angĩkorwo cũcũ ũcio nĩ akũrumaga wĩ kana agagũkunya rĩ, ũgũtũria maũndũ macio ũkuĩte tarĩ mũrigo. I know. Ĩ gũtũra ũkuĩte maũndũ Gũtũra ũkuanĩtie mbĩgĩga atĩ uge tondũ icio cũcũ nĩ angunyaga kana ndareka tũkĩrĩre hake bara. Mageragia mũkĩrĩre mũgĩthiĩ rũĩ kana ũgĩthiĩ thukuru atĩ mwabocaga gũthiũrũrũka. Hĩndĩ ĩyo ya tene rĩ, hĩndĩ ĩyo ya tene rĩ, bũrũri ũyũ ndwarĩ andũ aingĩ ta ũguo tũrĩ. Ũmũthĩ tũrĩ andũ aingĩ mũno. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ andũ mirioni anga 10 ũguo. Makwĩraga gwathire atĩa, mũndũ agakorwo ndarĩ kamũgũnda, ndarĩ kaũndũ eĩkĩire, ndarĩ nderũgamirie hĩndĩ ĩyo. Acio akũrũ oko matirũgamirie. Arĩa marĩ na mathĩna. Arĩa mena mathĩna rĩ, aingĩ nĩ arĩa mekorire icagi-inĩ, nĩ arĩa marĩ marutaga wĩra rĩ, tuge nĩ ta kwa mũthũngũ mĩgũnda-inĩ, ũgakora mũndũ ndahotire kuma gwethera, kwĩmathĩra. Rĩu aingĩ nĩ macabaga, rĩu acio arĩa kwanja aingĩ marĩ icagi-inĩ. Nĩ arĩa, na kwarĩ na tradition ĩno ya, okay, harĩ kaũndũ kangĩ njugaga, kũrĩ arĩa maremirwo nĩ kwĩrora makĩambia rĩu gũkorwo maratuĩka nĩ kwĩyananga, kwĩyananga kĩmwĩrĩ, ũgakora mũndũ nĩ akũrĩire gĩcagi. Kwĩ mũndũ ũtebangire. Kũrĩ mũndũ, na ningĩ matebangire. Nĩ kwĩbanga. No ũndũ ũrĩa rĩu kũrathiĩ thaa ici rĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo technology. Thimũ ici citũ, kwĩna kĩndũ gĩtagwo social fabric, ũrĩa tũikaraga maica maitũ, global changing landscape, urbanization, rĩu ĩyo nĩ ĩratũma mũno maũndũ matengane, maũndũ maingĩ. Hau nĩho thĩna ũrĩ. Kĩndũ kĩngĩ Kamau ndacoka ndona rĩ, mũndũ ũyũ ona mũkũrũ no akorwo na mbeca, no ndangĩhota kwĩkĩra maũndũ, tondũ nĩ akũrire mwĩrĩ wake ndũngĩhota gwĩka. Koguo ona ngoro, angĩ ona ti ũteithio wa mbeca marenda, kũringana na ũrĩa twaria na Shiko, aingĩ nĩ handũ angĩitũrũra. Ta rĩu ona ũngĩ agatwĩrorera akaiga atĩrĩrĩ, na githĩ nginya Kamau he kiugo magweta na tiguo kĩgwetagwo na Gĩkũyũ, kana ũguo tiguo, akaga nginya ĩ mũndũ angĩitũrũrĩra amwĩre. Koguo ona mũno andũ aya ti mbeca marabatara, na cũcũ nĩ njũĩ nĩ maratũthikĩrĩria. Nĩ rĩrĩ, mũndũ angĩra ũgĩ ũrĩa enaguo na maũndũ marĩa athomete rĩ, ona ũcio weitangire angĩenda gũtũtara tũtikanakinye tũrĩe thĩna ũcio rĩ, ndarĩ na mũndũ wa kwĩra. No nĩ Nĩkĩo ngwenda kuga maratũbatara. kaũndũ kamwe, andũ akũrũ, mũndũ mũkũrũ akorwo wĩna mũgũnda na wĩna thĩna, enyũra. Enyũra kau kanini, wendie maũndũ maku, wĩthondekere maica, tondũ rĩrĩ ũgũtigĩra itoi ici ciaku na maci misuse, maci abuse, enyũra wĩteithie. Na kĩrĩa, na rĩrĩ na ũndũ ũngĩ njĩre andũ akũrũ, tigai gũkuania maũndũ ma ciana ciao, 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 ciao. We mwenyewe wĩcirie maku. Ti ũtire gũkuania maũndũ ma ciana cia Kamau wathire Mombatha, ciana cia Njoroge wathire Gĩthumo, ciana cia Wanjikũ ikaraga Gĩtarĩ, ũtinde ũkĩmeciria thaa ciothe, wĩcirie ya maku, Maku. acio tigana nao nĩ makũrire. He mũndũ wakũria atĩrĩrĩ, we ũgunĩkaga na kĩ na gwĩka ũũ? We ũgunĩkaga. Niĩ hana kũrathimwo? Ũguo. Njigua ndĩ mũrathime. Njigua ndĩ mũrathime na njigua ndĩ mũkenu. Niĩ ingĩona mũndũ mũkũrũ njigua ngoro yakwa yacanjamũka. Koguo rĩ gratification. Na Ti mbeca. kũrathimwo. Ingĩona mbeca ndigũcimena ĩ. Tondũ no cikũruta wĩra. But ndikuga atĩ, We personally. Personally, niĩ I'm just happy. Niĩ ngorwo ndĩ mũndũ mũkeni na nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ wakwa, na nĩ Ngai waheire. Niĩ nĩ ndarutaga wĩra wa South Africa. Warĩ wĩra mwega mũno. Wĩra mwega mũno, kũrĩa ndatwara Mercedes na makari. Rĩu thiaga magũrũ ta mahiũ. Nĩ ndĩroka nĩgetha tondũ ũyũ gwĩtwo mwathi wa kuma mwathi rĩ, ndoĩ karũgano gaka harĩa wathiĩte nĩgetha wĩke ũũ. Nĩ ũrĩũka rĩngĩ tũririkanie mũndũ ũgĩkorwo ariganĩirwo. Thengiũ mũno Wanjikũ, Thank nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Thank you. Ndigũkũria wathiĩ kũ, kĩũria kĩu ũkũrio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro gwĩtwo Kĩmani wa Mbũgua. Niĩ ndarĩkia, Kĩmani nĩ egũtigwo agĩkũria wathiĩ kũ. Niĩ ndathiĩ rĩrĩ, ndathiĩ bypass. Kabisa. Na wewe mwĩroreri wathiĩ kũ? Asante vijana. Thank you. Asante sana. Wĩ mwega rũcinĩ. Tabarĩra nĩ wathiĩ kũ, niĩ njĩtagwo Kĩmani wa Mbũgua. Njũkire haha gĩkĩro-inĩ kĩa Ngara Bridge. Kũria andũ mathiĩ kũ. Haha ũguo hakoragwo na andũ ta 10,000 mageraga o mũthenya. Andũ acio othe makoragwo magĩthiĩ kũ? Reke tũmenye. Njĩtagwo Mwangi. Mwangi wathiĩ kũ? Ndathiĩ wĩra. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ ndutaga wĩra wa engineer. Engineer? Ĩĩ. Engineer wa mũthemba ũrĩkũ? Engineer wa thitima. Wa thitima? Ĩni. O rĩu wathiĩ gũthondeka thitima? Ndathiĩ gũthondeka thitima macini. Macini, macini thũku? Macini thũku. Nĩ ya mũndũ ĩthũkĩte? Ĩhĩ, nĩ cia thirikari. O cia thirikari, ũguo we ũrutaga na thirikari? Ĩĩ. Rũhonge rũrĩkũ? Rũhonge rwa Kenya Power. O Kenya Power? Ĩni. Ũguo wĩ mũndũ wa Kenya Power? Ĩni. Mwangi wa Kenya Power nĩ ũyũ. Wamona? Rĩu nĩ hĩndĩ ũraingĩra wĩra? Nĩ hĩndĩ ndĩrathiĩ wĩra. Ĩni. Aya, uma rĩu nĩ ũrĩte breakfast ũgĩthiĩ wĩra? Ah, breakfast ndiambaga kũrĩa kĩroko ngĩthiĩ wĩra niĩ. Na wagĩrĩirwo kũingĩra thaa cigana? Njagĩrĩirwo nĩ kũingĩra gĩthaa kĩu gĩa thaa 5. O gĩthaa kĩa thaa 5. Na wĩra waku nĩ mwega, arabu ũkaumĩra thaa cigana? Ngaumĩra kĩndũ thaa 1. Thaa 1 hwainĩ. Ũguo wathiĩ gũthondeka macini? Ĩĩ. Engineer, electrical engineer. Electrical engineer. Mwena wa Kenya Power. Ĩĩ. Ũguo andũ mena thĩna wa thitima magakũhũrĩra? Ĩĩ niĩ onawe ingĩgĩgũthondeka. Rita kĩrĩ thĩ thitima. Ũngĩkĩhũrwo nĩ cũkũ rĩ, nĩ no nginya njũke gwĩka first aid. Oh, ĩĩ, ũguo we nĩ ũĩ gwĩka first aid mũndũ ahũrĩtwo nĩ cũkũ? Ĩĩ nĩ haraka haraka. Oh, rĩu wĩkaga atĩa? Ta rĩu ũngĩngora rĩngĩ ngũthondekanagia ũguo mawaya nyũmba ngĩnyitithania karendio ndahũrwo cũkũ nĩ thitima. Ndagwa. Wa mbere rĩ, ndingĩkũnyita na naked hands. No nginya ngorwo ndĩna kĩndũ ndĩre protect nakĩo nĩgetha current ndĩgabũrwo harĩ niĩ na niĩ ndigakĩhũrwo cũkũ. Ũguo akorwo nĩ fulana ta jacket ĩno wĩnayo no ũkũnyita na jacket. Ũkũnyita na jacket arabu ngerie as soon as possible ũkũ disconnect na waya. Aya, thank you. Nĩ mũkwaria na ithuĩ mũtwĩre mwathiĩ kũ? Ũkai mũtwĩre mwathiĩ kũ? Ĩĩ, thank you Mwangi, Mwangi nĩ athiĩ. Reke tũke twarie na mũthuri ũyũ. Wathiĩ kũ? Ĩĩ, ndathiĩ Gatũndũ. Gatũndũ? Ĩĩ, gũcokia mwana. Gũcokia mwana thukuru? Ĩni. Athomaga thukuru ĩrĩkũ? Ng'enda. Ng'enda. Ng'enda nĩ ya girls? Ĩĩ, nĩ ya girls. Haya, rĩu haha mwathiĩ kuoera matatũ kũ? Tuoera harĩa ngara ya kĩanda. O ngara ya kĩanda? Ĩĩ, harĩa mwena ũrĩa. O ũguo ĩ mwena ũcio wa gũthiĩ Equity? Ĩĩ. O ũguo hau nĩho matatũ cia gũthiĩ kũu cikoragwo? Ĩni. Ciĩtagwo atĩa? Ndiĩ ndiraririkana. We no stage ũĩ? Niĩ njũĩ stage. Ĩni. Rĩu mumĩte kũ? Mumĩte Wangigĩ. Wangigĩ? O ũguo maigĩrwo haha stage ĩno ya ngara? Ĩni. Woya ithandũkũ? Ĩni. Watwara mwana? Ĩni. Haya. Na ĩno nĩ wiki ya kaigana? Ya kerĩ mahingũrĩte. Ũguo no marathiĩ magĩcokaga. Ĩni. Ũguo midterm nĩ ũĩ magacokio rĩ kana? Aca ndiũĩ ndĩrathiĩ kũmenya thaa ici. Oh, ndio kamenya. Ĩĩ nĩ ngamenya. Haya, gĩtware mwana. Ah, chonjo. Haya. Inshallah. Thank you. Niĩ njĩtagwo Martin Gaitho. Ĩĩ. Wathiĩ kũ rĩu? Niĩ ndutagĩra biacara haha thĩ. Nyendagia indo mĩthemba ya kaba cia thimũ, ũguo ũguo. Kaba cia thimũ ũrutaga kũ? Ndutaga o taũni. Ũguo harĩ mũndũ ũmũsupplyĩra? Ĩĩ. Andũ nĩ magũraga kaba cia thimũ? Ĩĩ nĩ magũragũraga. Ĩĩ ona gũtuĩka ti ũguo mũno, ndũĩ nĩ Januari. Ũguo Januari andũ matiragũra kĩrĩa kaba cia thimũ mũno. Marandirĩ kidogo. Ambe mecokanĩrĩrie kiasi. Haya, ũguo rĩu wauga we kaba cia thimũ nocio wendagia kana harĩ kĩndũ kĩngĩ? Ĩĩ, na tũindo tũngĩ ũguo gũtukania gũtukania tũmarĩ marĩ. Earphone nĩ wendagia? Ĩĩ onacio nĩ nyendagia. Reke ngũrie kĩũria, earphone nĩ ngũraga, rĩngĩ wagũra earphone ĩgaruta na mĩena yerĩ, no waikaranga mũno ũmwe ũgatiga kũruta. Ĩkaga ũguo earphone ĩ, nĩ ĩgũkorwo ĩ njega, no rĩu rĩngĩ ũrathiĩ gũikara thĩ, ĩ matũ, ndũĩ no ĩrĩgĩtinĩka. Rĩu kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa gĩtũmaga earphone ĩrehe thĩna. Ũguo we wĩ expert wa kwendia earphone haha gĩkĩra-inĩ kĩa Ngara. Ũngĩra mũndũ earphone ciake acige atĩa nĩguo citigatige kũruta mwena ũmwe? Agĩikara thĩ agatigĩrĩra earphone gũtirĩ handũ aramĩgucia, tondũ amĩgucia no nginya ĩrĩtinĩka thĩiniĩ. Haya, harĩ ũndũ ũngĩ? Aca, No hatirĩ ũguo. ũndũ ũngĩ njĩkaga. Biacara yakwa nĩyo. Nĩyo biacara. Ũguo ĩyo nĩyo ĩrĩithagia ciana ciaku? Ĩĩ, ĩyo nĩyo ĩrĩithagia ciana ciakwa. Na rĩu nĩ ũcoketie thukuru? Ĩĩ, gũtirĩ mwana ũtarĩ thukuru. Ciothe ciĩ thukuru. Na rĩu ngũrie haha ũguo, nĩ hakoragwo na andũ aingĩ biũ. Haha ũguo wonaga tarĩ approximately nĩ ta andũ aigana mahĩtũkaga haha o mũthenya? Haha ngĩciria hatiagaga andũ kĩndũ ta 500,000 ũguo. 500,000? Ĩĩ. Ũguo biacara nĩ njega? Ti njũru tondũ tũtikĩagagia. Ndũĩ kũrĩ mũndũ ũretha wĩra. Na rĩu niĩ ndĩ wĩra. Ĩĩ. Haya. Thank you mũno. Thiĩ na mbere na kũmenderia earphone na kaba cia thimũ. Yes, asante sana. Sawa.